morning, Roshini Rwega, rwa Thursday TBT, rwa gucokia makinya na thutha tukona wendo wa Ngai na kuria guothi aturutite, and we don't deserve ona tutiagirire gukorwo twi muoyo tondu ona aria manathie gutiri undu mekite kana matiari tutiari ega kumakira tukamucokeria ngatho na muthenya wa TBT no karirikana ati muthi tukoragwo na Pst Joseph Chege na nigetha tuthie na mbere na kuhiuka na kumenya maundu mega makonainie na muoyo tondu kwiragwo kwaga umenyo ni mundu mukigu muno na andu ake moraga ni kwaga umenyo na hindi ciothe ri gutire kimenyo turaga na ni wega guthomaga maundu maingi. Hinya wa ciugo ciaku ri niguo turathi na mbere na kwaririria na nigetha umenye ukwirathimithia atia hihi no ukorwo rumaga andu aria ngina niwe ureruma hihi no ukorwo waragia ciugo njuru cio ngina niwe ureruma hihi niki gitumaga ukorwo wi mutoro-ini ucio muingi guo makiria nduri undumaga thiini wa mathiri ndumaga thiini wa kieha kiingi nduonaga ukikura nduonaga ugithie na no kuri maundu mamwe makoragwo makiumbwo ni kanua gaku na nikio muthenya wa muthi tuna Pst Joseph Chege na nigetha thie na mbere na gutufundithia. Good morning pastor. Good morning. Roshini Rwega kuhana atia? Thina uru. Mundu mothe ni mega. Ni mega. Tucokeria Ngai ngatho. Yes. Tugacokia ngatho na ithue ni undu waku gutiga maundu mothe guka haha ona te kuheo na nduru no mai na gacai. Okay, nigetha thie na mbere na gututhomithia tondu gutire kindu kiuru ta guikara muturire unfulfilled. Watwirire mamilioni makomete tufuri-ini, iheo nyingi ikomete tufuri-ini. No njira ya kuthie kuri iheo icio tutikana kwina cio ri ni iruku na kimwe augire ni kwirathimithia. Kiambio mageithie. Muroreri wa Kameme TV haria hothe uri ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na geithie my wife Mary Joseph kabisa na twana tuitu ni kure mwena wa Ruiru na andu a kanitha wa Jesus the Way na andu othe a Ruiru Ngai murathime na mwika maundu mega. Mundu wothe rorera haria hothe uri ndagukaribisha amaritwa makwa njitagwo Joseph Chege kuma kanitha wa Jesus the Way Ministry haria Ruiru hakuhi na thukuru wa Zitek. Karibu sana na njue Ngai ni agukurathima. By the way, Pastor Mary Joseph wa musemanirie nake ku tacemani nake Thika. Thika ndio mananathi? No. We muhurani. Mudu ndinyenda kuria kiuria na ninjendaga kuria no tutaurire ahanini he who finds a wife finds a good thing and obtains favor with God. Ninyenda gukorwo ngiuririria muno kuri andu matiganite nigetha njigue utauku wa o mundu. Utauku waku wa kiugo kiu niki? He who finds a wife obtains favor from God. Tikuga Ngai ndakoragwo akienda mundu single. No mundu single ndakoragwo ni akwatigite hani atuike complete. Na riria ona mundu uyu ngiri agatuika complete. Na makagia na hinya. So ni ta 1+1 ikonganirwo gatuika 2 yani mugatherema mugakorwo mwiciririe wanyu ni tofauti, muhoere wanyu ni tofauti, witikio wanyu ni tofauti. Yani uyu na witikio munini, uyu na witikio munini mugacombine. Ni toria ukoraga andu eri no meke undu munene ukira mundu umwe. Koguo mundu ni akona favor yake single. No manyitana ikongerereka. Ndanyita horo cio. Tuingire thiini wa kwirathimithia na last time twatigireire horo cio wa kuga ati irathimo cie kanua-ini gaku. Kanua ke hinya muno na ciugo iria twaragia cie hinya muno na no cihe muturire waku shape, yani si direct muturire waku ugie njira kana ugonyoke. Na ukiaria ndumenyaga no impact yani kana result kana maumirira makiria waragia giuka giukite kahora. Na Proverbs 18:21 gwichinto huteti hanini ati kiria rurimi rwina hinya wa gikuo na muoyo. Niguo yani your tongue rwina hinya wa gikuo na muoyo. Kuga atiriri no ube kana umomore. No release muoyo kana release gikuo. Na korwo mundu no amenye hinya uria wi thiini wake ambie kwaria maundu positive
tondu ona ungithie deep thini wa kirekano kiuga atiriri wetikia na ngoro yaku umbure na kanua gaku ni wahonoka koguo undu wothe umburaga na kanua gaku either no kuhonokie kana ugute wanyitha kaundu wangĩ koguo kiria ura release kana kiria uraruta na kanua gaku no gikuhonokie kana gikunine kiria uraria kiria urariri hatari na wiko hatari na kindu ureka o kwaria gutheri ciugo muturire udirectagwo na ciugo iria uma thiini waku na nginya Ngai akiumba thĩ na igũrũ ombaga na kiugo aririzaga kiugo kauga nĩ kũgĩe na gũkagĩa na Ngai ogumbire mũndũ na mũhiano wake ũguo nake noguo mũndũ hinya wa kĩndũ gĩothe eta kĩndũ gĩgetĩka Adam arehirwo nyamũ ciothe akĩrwo nawe citue marĩtwa amĩta ng'ombe ĩgetĩkĩra ndingĩrega nĩ kiugo aririzaga niguo gĩkahe mũtũrĩre gĩkahe nyamũ icio maica macio niguo ũrĩa nyamũ ĩbatiĩ gũkorwo gwĩka atĩ amĩtũma gĩthaka ya gĩthaka Proverbs 18:21 thome miario iria mundu aragia niyo irehaga muoyo kana gikuo koguo maciaro mayo no muhaka mundu amamukire yes njurie kiuria mutungatiri ingikiaria to ni njugaga na andu aingi ni tugite kwenda twina gutonga family no tugutonga in Jesus name joke njikarethi okay kwaria ri ni go confess uria witikitie na your faith without action witikio tae na ciiko nĩ mũkuo nĩ kiugo kĩa Ngai kiugo kĩngĩ gĩtibatiĩ gũthomwo nuthu gĩbatiĩ gũthomwo gĩothe rĩu rĩ excuse me kĩrĩa tũraria nĩ kĩrĩa twĩtĩkĩtie from the abundance of the heart kuma mũihoro wa ngoro kanua nĩ karagia good tugukorwo tukiingira riu kireka riu ringi twina Pst Joseph Chege arigithie na mbere na gutwira na gutubundithia tuthie na mbere na kwaria ciugo njega wikage ciiko njega ira iyo kana last week twariririe horo wa ciugo na twathie na mbere na kwaria horo wa ciugo no muthi ni tugukorwo tukiuga atiriri kuga kwaria na gwika cikinyanagira atia tondu uga atiriri witikio utari mawiko ni tuhumutheri koguo no ukorwo ukiaria no ukorwo ndureka uguo urauga na nigetha tumenye atiriri miario yaku ya gukorwo tuhumutheri ndugathie haraya ni turacokereria na nigetha tuthie na mbere na gutaukirwo ni kiugo kia muoyo tondu mwisho no tukahuruka na no ukorio kiuria tondu ni watigeirwo indo ukorwo ukeigithia na ndugathie hanene na no tugutoka ndukaneire na ndukanemene na maundu mothe ni mekwagirira tiga kumakagio ni maundu manene tiga kumakagio ni maundu matangi gigutwara kundu kuraihu no muno ri ni kwirathimithia na kuga Ngai niwe wakumbire na maundu no mekwagirira in Jesus name ndugathie haraya ni turacokereria